Kĩgemi, ndũhiũ na nyĩmbo cia kũgoca mwathani gũkũ mothiũ mao makengete na makarua nĩ gĩkeno nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩkuonekaga itũũra-inĩ rĩa Ngamba mwena wa Kaguĩrari kaunti-inĩ ya Kiambu. Aikari aya magĩkũngũĩra gwĩkinyia kwa Benson Mũhĩa itũũra-inĩ rĩrĩ thutha wa makĩria ma mĩaka 13 kuma njera-inĩ ya Kamĩtĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Mũhĩa ekũririkana kĩrĩa gĩatũmire agĩkora njera-inĩ ya Kamĩtĩ aihũragwo nĩ ruo ngoro amu nĩ mahĩtia we atekĩte. Ũũ nĩ thutha wa mũtumia wake kũhurũka na akĩgĩa na rĩciria rĩa kũhikia mũtumia ũngĩ ũrĩa ũkũmuonia gĩkeno na amũteithĩrie kũrera ciana iria atigĩirwo, kũrĩa atumĩte ndũgũ na mũtumia ũmwe na thutha wa ihinda inini agĩteanĩria rĩciria rĩrĩ na thutha ũcio mũtumia ũyũ akĩmũigĩra atĩ nĩanyitĩte mwana wake wa ũkũrũ wa mĩaka ĩna kĩa hinya. Niĩ ndiamenyire nĩ atĩa gwathire tondũ niĩ ndaumagarire kuma gwakwa ngĩthiĩ handũ kilomita ta 3 ũguo na ngĩgũra ng'ombe na ngĩcoka na ngĩikara nayo mũciĩ na ngĩambia gũkama na ngĩcoka gũikaranga rĩ, ngĩrwo atĩ mũthenya ũrĩa ndagĩrire na hau rĩ, mũtumia mwarĩ ndũũ rĩ, nĩ araugire atĩ nĩ wamũnyitĩire mwana na ngĩrigwo rĩu nĩ ũhoro ũcio nĩ wa mũthemba ũrĩkũ na ngĩthiĩ borithi ya Kagwĩ police station na ngĩnyitwo na ngĩtwarwo Aburandi na ngĩtwarwo igoti-inĩ Limuru na ngĩhukumĩrwo kĩbungo kĩa maica kĩrĩa ndĩratũmĩkĩire mĩaka 3 itarĩ ũndũ njũĩ. Mathĩna makĩmwambĩrĩria hau kũrĩa athitangirwo igoti-inĩ rĩa Uplands Limuru kũrĩa thutha wa cira atuĩrĩirwo kĩoho kĩa maica kĩrĩa atũmĩkĩire mĩaka 3 mbere ya cira ũrĩa acoketio riko gũtuo na kĩoho gĩkĩ gĩgĩcenjia no akĩohwo mĩaka 10 kĩrĩa gĩkinyire mũthia ũmũthĩ na kũgĩa na mũtũrĩre mwerũ thutha wa mĩaka 13. Thutha ũcio nĩndacokire ngĩbanya appeal na ngĩohwo kĩoho kĩa mĩaka 10 na ngĩtwarwo thĩinĩ wa kamĩtĩ medium na kĩrathira mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩ famĩlĩ na arata ake, ũyũ nĩ ũndũ makeneire mũno na makauga thengia ya marĩa mothe Mũhĩa agereire nĩ moheire arĩa othe manyitire itemi harĩ gũthũkĩria Mũhĩa rĩtwa. Twanyitirwo nĩ kĩeho rĩmwe tondũ ũndũ ũrĩa watuĩkire nĩguo watũmire anyitwo nĩ ũndũ wa geririe andũ nginya itũra, tondũ ona hau mbere ĩyo ti mũndũ warĩ na mĩtugo ta ĩyo erirwo nĩ ekĩte, so nĩ twahanire ta twa shake. Tũmũnengerete Ngai tondũ nĩwe ũrĩhagia maũndũ mothe, ona ũũ no Ngai ũrekire ũguo ũhoro wa kuohwo maica na agacoka akohorwo. Na rĩu Mũhĩa egũthiĩ na mbere na gũikarania na famĩlĩ yake na gĩkeno na thayũ amu arĩ na wĩyathi wake rĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV matũũra-inĩ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩaiyĩ.